Atongoria aya matongoretio ni mũmbunge wa Kiambu Jude Njomo wa kĩama kĩa Jubilee na mũrunawe wa Kiambu Njũgũna wa Wanjikũ wa kĩama kĩa UDA maugĩte he bata atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu kũnyitanĩra thengia wa ngũrani cia mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Mũirĩtu nĩ mũthaka na no nginya agĩũke agĩke atĩa akĩracĩrio kana akĩhuo no nginya tũrĩona andũ magĩthiũrũrũka tumahe time tumahe space tumathikĩrĩrie. Ũcio nĩguo siasa wona twa decide kuma hĩndĩ tũtigagĩthiĩ gũikia kura kũringana na tũgũtuĩka convinced no ũcio ũngĩhota gũtũtwarithia na kũrũgamĩrĩra interest citũ mwaka wa 2022 nginya 2027. Kũrĩa bunge tũkoragwo tuoya ciama nyingĩ mũno cia ũteti no tũthondekaga watho ũyũ ona twakararania watho no ũcoka ũgeka atĩa ũkarĩka. Maya nĩ maũndũ ma development maũndũ ma siasa. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa wabici njerũ cia NGCDF ya Kiambu, tabarĩra ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mirioni 60 na ĩtanyĩtwo kũhũra njeki kĩgĩna kĩa CDF. Ũngĩrora nyũmba ĩyo nĩ nene gũkĩra hihi ĩrĩa tũngĩenda tondũ tũtiraka tu obici nĩ tũrenda nginya ya gũkomborithia tondũ ũrĩa mũĩ population ya Kiambu ĩ igũrũ mũno na tũtihotaga kuona mbeca cia kũigana cia kũhe ciana citũ cia bursary. Koguo twina mũbango wa obici ĩno nĩ generate revenue ya kĩndũ ciringi mirioni 8 o mwaka. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ ũtaro wa gĩtaro kĩa Mount Kenya wĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Tuikare thĩ tũcire na twaranĩrie he bata gwĩka ũguo. Koguo no ndũgũ no makinya tondũ na gũgĩkorwo twĩ mũrengo tofauti wa siasa ti kuga twĩ ũthũ no nĩ ndakĩmwĩra ona ngũmwĩraga atĩ gwĩciragia gũkaga kũnjĩta andũ mwĩkĩre ngũbia ya UDA no ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kuona wĩra ũrĩa arutĩte na kũgĩa na experience ĩyo ti njũru na koguo he bata andũ gũikara makinyitanagĩra maũndũ marĩa marabatara andũ manyitanĩra makanyitanĩra gwakinya nĩ siasa tũgathiĩ na mbere na kũhũra siasa. Mũmbunge wa Mathioya Gĩcũki Mũgambi akiuga na thengia wa atongoria gĩtaro gĩkĩ kuonekana ta magayũkanĩte kũrĩ na matanya ma kwaria na rwario rũmwe gũgĩkinyĩria hĩndĩ ya gĩthurano. Thianĩte mbũri itarĩ mũrĩithi na mbũri itakĩrĩ mũrĩithi nĩ mũĩ aguĩmi nĩ aingĩ. Koguo rĩu kũrĩa no one ta ũtarĩ hamwe tondũ aguĩmi marĩ kũu no kĩrĩa njũĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ tondũ Mũgĩkũyũ ũngĩkamwĩra mũthiĩ thabarĩ rũciũ eraga mũndũ nĩ tũgathiĩ agakwĩra ĩhĩ nĩ ngakwĩra rũciũ Ngai enda na no hau tũrĩ nĩ tũkauga rũciũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.